Wabici-inĩ ya cibũ wa Kahuho Kiserian Kajiado ya rũgongo nĩkuo ikundi ici cia gũtetera ihoto cia arĩa marĩ na mawathe magomanĩte mbere ya matumĩte thabarĩ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian na gũtuĩkania taũni-inĩ ya Kiserian na kũrĩkĩrĩria matacia makĩhunjia ciĩgiĩ kũhukia ngero na mbaara cia mĩciĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ, thĩna mũnene nĩ atĩ gũkũ arũme matiandĩkithagia macira mao, ndeto ĩrĩa yumaga aingĩ ihoto ciao, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a atongoria a ikundi ici, gũkũ makiuga nĩ ndeto ĩbatiĩ kũrũngĩrĩrio mwana wa kahĩĩ arĩ mũnini nĩguo kũmaheaga mweke wa kwĩitũrũra. Na mambo mengi yanafanyika manyumbani, kwa wazee wa mama. Utakuta pia kuna wazee wanapigwa na wamama na zaidi ya hapo wananyamazia mambo kama hayo nyumbani. Kwa hivyo tunaomba wacha watokee na wajiongee na waweze kuripoti visa tofauti ambazo ni za unyanyasaji. Reke onake arorwo ta iria rĩriko to nĩ tuonete macira maingĩ ona andũ arĩa maihũrĩte njera-inĩ arũme ingĩ nĩ andũ aingĩ maneka ciĩko itagĩrĩire. Reke twana tũtũ twitũ twatũhĩ twanjĩrĩrio harĩa ta ũrĩa tene athuri maikaragia ciana ici thĩ magaciarĩria ikaheo mataro. Ingĩ mũno maybe magwĩte na responsibility ciao, njugĩte society nĩ tũgwĩte mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo responsibility citũ, kanitha responsibility yayo, athuri responsibility yao, atumia responsibility yao, ona thirikari ithuothe nĩ tũretwo twe jukumu itũ tondũ bũrũri-inĩ ũcenjetie mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩho. Mũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka mĩaka ĩno ya thaa ici ya millennium ĩno nĩ maũndũ tofauti marĩa marekĩka hau kabere. Ihiko iria ciĩkuo thaa ici itirĩ irarĩ cia tene. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga aingĩ mage ihoto ciao? Tuko kimya sana katika jamii, hakuna mtu anatuongelelea, na wakati hizi vitu zinafanyika hakuna records. Kwa hiyo leo tuko hapa kuweza kuungana na wenzetu ili tuweze kuwakumbusha tuko pamoja, na pia sisi kama walemavu tunapitia hiyo dhuluma ya kijinsia. Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio rĩa kũrũmagĩrĩra ona arĩa mandĩkithagia macira mao nĩguo gũtigĩrĩra ona ũgima wao wa meciria nĩ mũrũmbũiye. Rĩu tũguo twĩ Kajiado-inĩ twaria ũhoro wa twĩna rescue center nyingĩ ĩrĩa nĩ marutagwo mũciĩ kuma kũgimario kĩa hinya, kũhikithio kĩa hinya, no tũraga nĩ tũmahithaga. No andũ mangiumĩra ona bado maumĩre mauge niĩ nĩ ndorire mũciĩ nĩ escape FGM na ndĩ haha na maica makwa me sawa rĩ, tũkorwo na ciana nyingĩ na andũ mone no ũthiĩ na maica na mbere. Turauga mũno purpose ya walk ĩno tukona awareness nyingĩ na andũ maumĩre na tukona GBV champions mũno na andũ marekwo meyarie na andũ meyarie tũmanyite guoko. Handũ-inĩ ha Ngero TV kuma Kiserian Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.